koguo turi anini muno no nginya tugathie tukanyitanira hindi ria mundu agena kiata giki na wakeri ona turi anini uguo ona tutiriende muno koguo tugatwambe twendana ithuĩ wenyewe tondu tutiri arata ingi muno wira wa thirikari ti wira muhuthu professor uyu murona haha ona na musiba uguo ni arutaga wira muingi muno wa bururi koguo professor ndimwire ndu agutigwo ni maito bitu mwe hinya na mwiyumiririe na tuge rugendo ruru ruothe haha nyina wa andu mwathie haha ithuothe no tugathie kana he mũndũ tagathie rugendo rũu ithuothe tugathie mahinda tofauti taguo Alice gathie mbere yakwa etha ngarũgama toguo tukimumagaria na father ni tukarigia na father niguo etha tutigakĩage wa gũtumaga no ithuothe this is destiny no tuonekana tutiende karugendo waka noko tukagera lakini muno guka gukumuruka tirita ria mbere guka gukumuruka Alice kaige njukaga maundu ma kurino na no ndi mugathoreki niguo rĩrĩa njiguire nginya ũhoro wĩ thĩinĩ wa gathoreki ndaiga no nginya njoke gũkũ tondũ ndĩreciria nĩ kũrĩ kanitha ngĩmũrũka tiga kũrinũ koguo ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ nĩ mwĩre andũ aitũ tondũ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ twĩ kanitha ũguo Alice agweta bũrũri ũyũ nĩ witũ this country is our country na no ndĩmwĩre itarĩ na guoya tondũ ndarĩ kuo hĩndĩ ya Kibaki ndarĩ o thirikari kũu ũguo guthiaga father ni thank you muno tondu those words you mentioned are very very good. There is no time to blame anyone. We know we are in a tight situation. We know we are in a difficult economic situation. Everybody must play a part. For us, it's actually to show what can be done best. It is not to do it. It is you to do it, isn't it? We choose the optimal solutions, but you effect those solutions. Na niguo twagirwo gwika ate kwira na ndakena muno tondu andu aya turutaga wira nao ni mokire manjaririria na maiga ciakwa na ningenire na father akindira haria twagirwo gwika ate kuma hau turiganagirwo ni gucokeria anake ona atumia aria mamaheaga gĩa kũrĩa aria maraharagĩria haria tuguthi kuhurukia mutumia ũyũ witũ na no tumacokerie ngatho tondũ nĩ marutĩte wĩra mwega ona mete gũsupervise nĩ moe wĩra ũcio na no tuge tũtikwenda kũriganĩrwo nĩo arĩa othe mokire na ngari ciao na mateithĩrĩria andũ kumakua ona nĩ twamacokeria ngatho no nginya hau njuge atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũteithĩtie ũkĩte gũcakaya na ithuĩ nyũmba ĩno ya Kĩmani ũkĩte nginya kwĩrutĩra gũteithia nĩ ndamũcokeria ngatho on behalf ya nyũmba ĩno ya Kĩmani na no njuge nĩ wega mũno gũkũmũrũka thimano nĩ hĩndĩ tũramenyanire na Muthoni amenyanire nake nĩ ũndũ wa Kĩmani ũyũ witũ tuokaga tene mũno twitu mwana tuni no twarĩmaga gũkũ nĩkuo twarutaga irio gũkũ nĩkuo it was our food basket here tondu baba arĩ mũtongoria gũkũ mĩaka ya 1950s atanathie kũrĩa mwena ũrĩa wa Kaguthi koguo nĩ athiũrũkĩte gũkũ koguo nĩ tuoĩ gũkũ no rĩu tũracokire gũkĩmenyana twambĩrĩria gũkĩruta mawĩra nĩguo tũramenyanaga na mũheshimiwa MP Kandara na njuge nĩguo nĩ wega mũno no nĩ ngũcokeria mũndũ ũmwe mutumia wĩho turutaga tuikaraga nake njuge nĩ mutumia wakwa nĩ hinya mũno kũmwĩra nĩ mutumia wakwa no tondũ ndĩmwĩtaga Wangari ndũkĩrũgame tondu niguo ndathomithirio ndi Mũgĩkũyũ na ndi mũthuri wa kĩama Wangari kuma hĩndĩ ya aiguire ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa mũirwe nĩwe wambĩrĩirie mĩhang'o ĩrĩa mĩingĩ nĩwe ũrokaga nginya gũkũ agĩcokaga Nairobi nginya ona hĩndĩ ĩyo thibitarĩ athiĩ kũmuona rĩu nĩwe maragia na Alex niĩ ndĩkĩrĩ na kaingĩ ona ndikũnyitĩkana nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno nginya gũka kũmbĩrĩria ciana icio
nikio raigua matimute ngoroga mamwitaga ki mam na ni arutite wira munene muno tondu ona no aroka kumurora guku koguo no njuge ndimucokerie ngatho cia mwanya muno na niwe ugutigwo akirora ciana iria atigirwo no ni muiriwe hena Ndungu Mwangi Joseph Ndungu na Njuguna ona nikio njitaga ndiramwitaga Wanjikũ wa Kimani tondu ni anduite ndiruona ni ngituitwo nikio onani no ndimwite maitu koguo ni tucokie ngatho icio muno na nituguthi tunyitirire nyumba ino ya Kimani niguo tuhana turi aingi muno guku ndikwambiria kuga turi aigana turi aingi muno no githaku kia Wanjikũ nikuo tumite Kimani niwe mukuru na ndacokia ngatho muno ni undu wa inyuĩ inyuothe na guthikiriria nituguthie na mbere na kuhoya tuguthie na mbere na guteithania nigetha maundu mothe moke wega Kimani ahuruke o wega kuringana na uria mihango yake irathiaga tuhoere Wanjikũ witu kuu athie ni ekuhuruka na kuu athie ena thayo na ithuĩ tutigwo na thayo tukimenyaga ati ucio ni wendi wa Mwathani na hindi ciothe twamuririkana tugekaga maundu maria angiendire twike atia twikage ni wega muno asante sana. Thank you so much Waziri. Nekei tumu appreciate na roho wega. Thank you Father. You can guide us. Kaine mwega na hindi ciothe ni ngatho ni undu wa kunyitanira thiini wa igongona riri na ni kwenda gutuma mugambo uyu kwi ndungata cia Ngai na cia bururi witu Honorable CS Muthoni ni tondu turari o gikaro kingi na ni turona uria bururi witu thiete na Mheshimiwa Moses na tumite mwena uria wa Kiambu witu ni Kagwe Githukuri ni ngwenda kugweta undu umwe tu na ngwenda kuhuthira ciugo cia Ngai mugacihuthagira mwi kuria guothe muri itanjire imwe ya ndumiriri iri ngimuhe ithui twi mwena wa kanitha na Kristiano aya awendi mwega kumuhe Philippians chapter 4 verse 8 mukamihuthagira ikindu kirio ngiuga ni kigera giaku ya guthimaga kana hihi ni urahingia uria kwagiriire president deputy mundu wothe wina wigiririki tondu ni Ngai waheanire wira ucio na ni nguthoma nigetha tuigue kana ni ciugo cia kumuruma kana ni ciugo cia kwaria uru kana ni ciugo cia huthiritwo ni muthure Paulo akira kanitha wa Filipi ngirikia ario na aria ithe witu ngumwira ati mwiciragie maundu maria mega na maria mangigathiririo maundu maria mama matiku makihoto matheru makwendeka ona magitio turugame nigetha turikie turina witikia thiini wa Yesu Kristo nitukurehe na gitio mwiri wa mwari wa ithe witu niguo uthikwo ni undu wa uhinyaru uria ukoragwo na andu othe rekei tuhoe twina witikia kwi Ngai uria uheaga indo ciothe muoyo niguo akariukia mwiri uyu muhinyaru autware ugima-ini na ngwataniro-ini ya theru Ngai aromuhe ituiro ria tha na muohere mathahu make mothe Kristo muriithi mwega aromutwara muciini uria wa thayo niguo ature na thayo hamwe na Ngai witu na arogia na gikeno gitathiraga hamwe na atheru othe na mbere ya muthamaki wa tene na tene. Atheru a Ngai ukai mumuteithie araika Mwathani tu Ngai muoyo wa mutigaire mumutware kuri uria uri iguru muno Kristo uria ugwitite ni agutware gwake na waraika magutware githuri-ini kia Ibrahimu magutware kuri uri iguru muno Mwathani umuhe kihuruko gitathiraga Baba witu uri iguru
kuma muromo-inĩ wa irĩhĩro arohurũka ũhoro. Mwathani igua ihoya rĩakwa. Nĩtũhoe. Ngai ithe witũ nĩtũgũtigĩra mwarĩ ũyũ wa ithe witũ nĩguo mũbaragĩrĩre na rwendano. Tũrĩ na wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩakariũka mũthenya wa mũthiro wa thĩ arĩ hamwe na arĩa manakua thĩinĩ wa Kristo nĩgetha agatũre hamwe na Kristo tene na tene. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndathimi ciothe iria wanamũhe thĩinĩ wa ũtũũro wake nĩgetha wonanie ũramati waku wa ũithe kũrĩ ithuĩ othe ona wonanie ngwatanĩro ĩrĩa tũrĩ nayo thĩinĩ wa Yesu Kristo. Mwathani, igua mahoya maitũ na wamũkĩre mwarĩ ũyũ waku thĩinĩ wa ũthamaki waku wa ikenero. Tũhotithie tũninanĩre kĩeha nĩ ũndũ wa wĩtĩkia witũ o nginya rĩrĩa tũkongana hamwe thĩinĩ wa Kristo nĩgetha tũgatũre nawe na mwarĩ ũyũ wa ithe witũ tene na tene. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. KMC atuhe direction thutha wa haha tũgwĩka atĩ. God is good and all the time. Nĩ wega Father nĩ gũtũtongoria mitha wega na ndĩrehoya twauma haha ũũ nĩguo mũtaratara ũrĩa tũgũthiĩ the graveside. Tũgũtongorio kawaida nĩ mwĩrĩ na Father in the team. The family is requesting kindly nĩ ũndũ wa space ĩrĩa ĩ mũciĩ twĩtĩkĩre tuhe nabathi of family members na choir peke yake ĩtũrũgamĩrĩre kũrĩa mũciĩ. The rest of us twĩtĩkĩre gũtigwo haha tondũ even the refreshment na kĩrĩa tũngĩrĩa kĩ haha. So all of us aya angĩ othe otiga the family members na choir na atongoria aitũ our CS aya angĩ tũtigwo gũkũ will continue following it tondũ nĩ stream online machine ile kohora tukona tulio haha. So nawaomba kwa hiyo heshima tubaki tu hapa, chakula iko hapa, we'll request one after the body leaves atuombe chakula, so we follow the rest of the proceedings here. Asanteni. Na gari also the same, gari no ĩmwe tu ĩkũhota kũingĩra na haha o ya mwĩrĩ. Twauma haha we'll just twambate ta tũrathiĩ shopping center, immediately past dispensary tuingire this side, twaingira no haha. So it's a walking distance, ndukafutie gari harĩa ĩrĩ, security ĩgũkũ nĩ tũrangĩire gari yaku kũmĩkorwo harĩa ũkũpakĩte in good shape and in good condition. Ũguo ndukafutie gari arĩa tũrathiĩ the graveside, that is the family members and our leaders na choir only. Hawa wengine wote tafadhali tubaki hapa. Asanteni. Nĩ ũndũ wa kũhoera irio, Madam Frecia hoera irio. Kei tũhoe na rĩtwa rĩa Ithe. Ũrathime Ngai, ithuĩ na irio ici tũkũrĩa nĩ ũtana waku, tũrĩe na hinya wa gũtungata wega. Na rĩtwa rĩa Ithe, mũgĩe na appetite njega. Mwathani aroikara na inyuĩ, reke Ngai othe Ithe Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ amũrathime. Tũthiĩ na thayũ kũhunjia wega wa Ngai igongona ritũ rĩa mitha mĩrĩatĩra. Na family kama kuwe mwili na tekuhariri.